Umuthi ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Umuthi ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa arume mĩthemba ĩrĩ. Nĩ kũrĩ arume mĩthemba ĩrĩ. Ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa arume mĩthemba ĩrĩ ũndũ wĩgiĩ kĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga most of arume amwe maka last longer in bed na arĩa angĩ magathiĩ ndagĩka ĩmwe kana nuthu ndagĩka mũndũ akaremwo agacomoka agathiĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria maũndũ ta macio ma happen? Tondũ nĩ kũrĩ mũndũrũme ũngĩkenerera ndamũrano nake nĩ mwendwa wake, aingĩra harĩa ndakoragwo na ihenya rĩa kuma, ũkona mũndũ ũcio nĩ arahota kũ last longer in bed. No ũkona nĩ kũrĩ mũndũrũme ũmwe ũraremwo nĩ gwĩka atĩ, ũraremwo nĩ gũikara harĩa mũno, atĩ aingĩra ũguo athiaga ekĩte atĩ, athiaga arĩkĩtie. Koguo ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Ndirenda kwarĩrĩria ũhoro wa why do some men last longer in bed and the others last less than a minute kana seconds, ũkona mũndũ nĩ arĩkia nĩ auma. Ĩyo nĩyo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria ndĩmũririkanie oro rĩngĩ nĩ niĩ wanyu Eunice Nyambura tata wa Ngogoyo, the one and only one. Na ndĩmũririkanie nĩ wega gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel yakwa. Ĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe. Ndĩmwĩraga nĩ wega gũshare, wona video ndũkae gwĩtĩkĩra kwenda kũmĩona ũrĩ wiki, nĩ wega ũgashare na mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha onake agatuĩka wa gũteithĩka. Tũkaga gwakana, ndĩmwĩraga ti atĩ nĩ ũmenyo ndĩ na mũnene ona niĩ thiaga ngĩthomaga oro mũthenya. Koguo o ũrĩa ndoka haha kwaranĩria na inyuĩ rĩ, ona niĩ thiaga ngĩthomaga maũndũ merũ oro mũthenya. Njoke ngũririkanie nĩ wega wĩtĩkĩre kũhihinyaga kengele nĩgetha the moment ndekĩra video rĩ, ĩgagũkinyĩra na njĩra ya naihenya. Hihinyaga kengele, ndekĩra video ĩgakinya na njĩra ya naihenya. Ũcoke wĩke atĩa? Ũcoke ũkĩrorera video ciakwa, ndũkeroragĩra video nuthu, wĩrorere video ũkarĩkĩrĩria. Niĩ ndĩmwĩraga gũtirĩ ũteithio ũngĩ ũngĩbataraga kuma harĩ inyuĩ. Ũteithio ũrĩa nyendaga kuma harĩ inyuĩ nĩ gwĩtĩka atĩ nĩ kwĩrorera video mũkarĩkĩrĩria, na ũgetĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe kũrĩ andũ aingĩ, na ũgatiga comment harĩa. Nĩ wega ũngĩkorwo wĩna topic ũngĩenda twarĩrĩrie rĩ, ũmĩrehe na wamĩrehe rĩ, niĩ ndiiginoraga, nĩ njũkaga na ngarĩria topic, ũngiuga njarĩrĩrie nĩ ngwarĩria topic ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũnyita ũgerio harĩa hothe mũrĩ, arĩa marathikĩrĩria me thĩ cia nanja, arĩa marathikĩrĩria marĩ gũkũ mũciĩ, arĩa marathikĩrĩria me kũrĩa guothe marĩ, mũigwe mwĩ mũciĩ na mũigwe mwendekete. Nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno, tondũ tiga nĩ inyuĩ ndingĩkinyĩte haha nginyĩte. Koguo nĩ nyihaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩania na inyuĩ, nĩ tondũ nĩ mũndeithĩtie, nĩ mũtuĩkĩte ũteithio mũnene. Tata wa Ngogoyo channel yake ndĩngĩrĩho, tiga nĩ ũteithio wanyu rĩ, ndingĩkorwo na channel ĩno. Koguo nĩ ndĩra appreciate every move, every part you are playing, every role you are playing, nĩ appreciate-aga mũno na mũigwe mũrĩ andũ appreciated. Karibuni sana. Njoke ndĩmũririkanie we wĩna thĩna wa erectile dysfunction, we wĩna thĩna wa low libido, macio nĩ mathirire, we wĩna thĩna wa kĩ? We wĩna thĩna wa fibroids, wĩna thĩna wa arthritis, mĩrimũ ĩyo yothe waranie na tata wa Ngogoyo, nĩ tondũ Grass International tũmũreheire ndawa iria cituĩkĩte kĩguni kĩnene harĩ mĩĩrĩ ya andũ na harĩ mĩtũrĩre ya andũ. Wona wanyua ndawa ici, nĩ supplements ya kuma China, ici cihana irio, ici ti ndawa ciĩna side effect. Wona wacinyua rĩ, ũkona mũtũrĩre waku nĩ weka atĩa? Mũtũrĩre waku nĩ wagarũrũka. No ndĩmũthaithe mũno mwĩtĩkĩre gũcihũthĩra, nĩ tondũ wona wacihũthĩra rĩ, it is for your own good. Nĩwe cikũ benefit mwĩrĩ waku, wone macini yaku nĩ yambĩrĩria kũruruma na wone nĩ wambĩrĩria kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Karibuni sana na mũigwe mwĩ harĩa hagĩrĩire. O ta ũrĩa ndauga, ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa arũme arĩa malastaga long in bed. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ mũndũrũme rĩ, mwĩrĩ wake ũrespondaga differently. Mĩĩrĩ ya arũme ndĩkoragwo ĩhanaine. Nĩ kũrĩ mĩĩrĩ ya arũme ĩrespondaga differently. Ũrĩa mwĩrĩ wa Kamau ũngĩrespond tiguo mwĩrĩ wa Otieno ũngĩrespond. Mĩĩrĩ ĩno ĩkaga atĩa? Mĩĩrĩ ĩno ĩrespondaga differently. Nĩ kũrĩ mũndũrũme ũngĩingĩra harĩa, kũingĩra oro ũguo ũkona mũndũ ũcio nĩ eka atĩa? Ũkona mũndũ ũcio nĩ aita. Na nĩ kũrĩ mũndũrũme ũngĩingĩra harĩa, aingĩra rĩ, ũkona mũndũ ũcio nĩ arahota gwĩka atĩa? Ũkona mũndũ ũcio nĩ arahota kũhold. Ũkona nĩ kũrĩ mũndũ aingĩra harĩa rĩ, nĩ aranina ithaa rĩmwe atarĩ areka atĩ, atarĩ araikia, tondũ atarĩ araita, nĩ tondũ nĩ aramenya tactics, nĩ aramenya ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũkona nĩ harĩ ũngĩ waingĩra harĩa, kũingĩra oro ũguo agathiĩ ekĩte atĩ, agathiĩ arĩkĩtie, na ndanginyia ndagĩka ĩmwe, agathiĩ ekĩte atĩ, agathiĩ arĩkĩtie. Ĩ hihi nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ ta maya mahapeni?
maundu maya mahapenaga na njira citiganite. Ni kuri mundurume wonaga kame ukona mundu ucio ni akenuka mukenuke ungifani muno, tona kindu kingi kigeni, tona kindu kingi special muno, ukona mundu ucio ni anyitwo ni kindu gitagwo excitement kihowe, ukona ni anyitwo ni excitement gia gukena. Koguo mundu uyu ri aracumikira aroria angingira haria thaa cigana, yani mundu ucio bata wake ni ingire haria athi ekite ati athi arikitie. Mundu angikorwo na excitement giu kinene hindi ya ndamurano, mundu ndalastaga long, athiaga ekite ati athiaga aingirite arikitie. Ucio ni mundurume uria urikagia na ihenya. Undu wa keri, ni hari mundurume ukoragwo na kiga very sensitive, kiga giake gikorwo kiri sensitive muno, na mundu uyu ri ndoi ni hari kindu angihuthira nigetha kiga giake kia gukorwo kiri sensitive. Na tore ndimwiraga ni atiriri, mundurume angikorwo kiga giake ni sensitive ri, ta andu mamenyerie kunyonga, andu mamenyerie kunyonga manki ni makorwo na miti sensitive muno. Mundurume angikorwo na muti sensitive, mundurume ucio angiingira haria ndahotaga gwitiria, athiaga ekite atia, athiaga aitite, tondu mwiri wake ni watwikire sensitive. Mwiri wake ni wamenyerio kuhutio ni ciara, ni wamenyerie kumoya moyo ni muoko. So mundu ucio akoragwo ari mundu sensitive muno, tondu ni amenyerire gwikenia we mwene. So mundu ucio angithia acuthiririe kameri kuingira hanini ni gwikate ni kurikia arikagia. Ni kuri na warume aya malastaga muno, mundurume uyu ni amenyereire, ndeanangire na ndeitangire. Mundu ucio ri ndekite kindu ta kiu kana ndekaga masturbation, mundu ucio ni ahotaga gwikate, ni ahotaga kumenyerera muti wake, ni amenyerera mahotaga kumenyerera kiga giake. No naigwa kiga giake ni sensitive ri, ni hari maundu ekaga nigetha sensitivity ikete yehere. Ukona mundu ucio ni arahota gwikate, ni aretiria gwikara ndagika ki, ni aretiria gwikara ndagika nyingi hau kameini. Undu ucio ungi ni atiri, ni kuri arume mundu ucio angigua ati ni arenda kurikia, ni kuma ambaga gwikate, ni kuma ambaga kuma ageka kindu gitagwo withdrawal method. Henda mundu ucio eka kindu gitagwo withdrawal method ri, mundu ucio ni ahotaga gwikate, ni ahotaga gwitiria kwa gwikate kwa gwita. No ni hari mundurume uria ungigua ati ni araigua ni aiguire cama muno ni guita araita, araigua ni ndathi ciukite buruguto, athiaga acirekereirie. Ni tondu waki, ni tondu ndangihota gwitiria, ndangihota kumiriria. Koguo mundu ucio aigua uguo ri, handu hakwamba kuma ri, handu hakwamba kuhorera ri, we athiaga ekite ati, we athiaga arikitie. Mundu ucio gutiri ungimuhanithania na mundurume uraigua uguo ageka ati agacomoka. Andu aya makoragwo mari andu eri matiganite. So undu wa mbere kindu gitagwo self control ri, ni kindu giteithagiriria mundurume muno kuenjoy kindu gitagwo ndamurano kana guikara ndagika nyingi. Ukona mundu ni arakuhuthira nginya hakui ithaa atari areka ati, atari ararikia. Ukona mundu ni aruta wira mwega muno atari ararikia, na hindi ekurikia rimwe ekite ati ekurikia rimwe akomete, ni tondu ni aruta wira mwega. Mundu ucio gutiri hindi ungimuhanithania na mundu uroka ati aigua nyamu ni ciukite mahiga, aigua ati ni arenda guita. Mundu ucio athiaga ekite ati, mundu ucio ndahotaga kwirigiria, athiaga aitite. So hakagera na ngurani nene muno, gatagati ka mundurume uria uwi gwi control na mundurume uria utoi kwiji control. Undu ucio ungi ni hari kindu gitagwo refractory period. Refractory period ni ki? Refractory period ni kahinda karia mundurume ona aitari atanaingira ria keri ri, ni hari kahinda karia mundurume aikaraga nigetha akahota gwikata, nigetha akahota gwikata guita ringi. Koguo haha ni ndauga arume matikoragwo mahanaine. Ni kuri mundurume angiita rimwe ri, ndahotaga gwikata, ndahotaga guita ria keri. So ukona mundu refractory period yake ri, mundurume uyu ungikorwo ni akuhota gucokera ringi ri, ukona mundurume uyu aingira ri, ni gwikata ni gwikara muno. Tondu mundurume aingiri maingagira mundu aitite, ni tondu wake, ni tondu ringi ni kindu aracumikira. So aingagira ekite ati, aingagira arikite. So during refractory period ri, ukona mundurume aingira rita ria keri ri, mundurume uyu ni arateki time nene muno, ni aroya kahinda kanene muno agika ati, agika mwendwa wake. No ukona uyu nake utahotaga ri, mundu uyu eka kamwe ni eka ati, eka kamwe ni ehera. Ni tondu tariu reke huthire kiugo mundu uyu muti wake ni sensitive. Koguo arikia ri, ndangihota gwika ati, ndangihota gwika ria keri tondu muti
mũtũrĩre ni watuĩka the moment waita ni watuĩka sensitive. So ukona mũndũ ũrahota gwĩka atĩ ũrahota gũcokera kana at the refractory period mũndũ ni arahota gũcoka rĩngĩ rĩ, angĩhĩtia aingĩre rita rĩa kerĩ, mũndũ ũcio atekaga time nene mũno, ndakoragwo ena ihenya gwĩka atĩa, ndakoragwo ena ihenya rĩa gũita, unlike mũndũ ũyũ ũingagĩra ihenya aumĩte. Nĩ atĩ mũndũ ũyũ ndahota onake athiĩ kĩndũ gĩtagwo refractory period rĩ, mũndũ ũyũ ona angĩcoka hau ndangĩhota gwĩka atĩ, ndangĩhota gwĩkana rĩngĩ. So ũkona icio nĩ ngũrani igĩrĩ, andũ aya matingĩka atĩ, andũ aya matingĩhanana. So ũkona mũndũ ũyũ ũcokagĩra after arĩkia agacokera rita rĩa kerĩ, mũndũ ũyũ hena possibility nene mũno ahote gwĩka atĩa, ahote gũthiĩ ona ithaa rĩmwe na kĩndũ ategwĩka atĩa, atekũnoga kana atekuma hau ũguo, tondũ nĩ areka atĩa, tondũ ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũrathiĩ ũgacoka. No nĩ kũrĩ arũme matakorwo na refractory period by the way, o torĩa njugire arũme othe matikorwo mekĩte atĩ, arũme othe matikorwo mahanaine. Na njoke ndũngũririkanie atĩrĩ, ndũgecirie atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũra last long in bed atĩ ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndamũrano ĩgĩe cama mũno, tiguo ũtũmaga gwĩkana kũgĩe cama mũno. Nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno macũngagĩrĩria ndamũrano kũgĩa cama, ta kĩndũ gĩtagwo communication. Ndĩmwĩraga maũndũ-inĩ mothe ma ndamũrano hatarĩ communication ĩyo ti ndamũrano, tondũ no mũhaka mwaranĩrie. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo. Gĩtĩo kana gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrekana. Hatarĩ na gĩtĩo rĩ, ndũgecirie atĩ mũndũ nĩ ekũhota gwĩka atĩ, nĩ ekũhota gũkenerera ndamũrano. Koguo macio nĩ maũndũ matangĩhota gũtigana. No torĩa ndĩmwĩraga, ndũngĩthiĩ gwĩka mũndũ tarĩ rũtungu ũreka kana tarĩ metha ũreka, mũndũ ũyũ ndareka atĩ, mũndũ ũyũ ndara respond, mũndũ ũyũ wona wamũhutia rĩ, ndareka atĩ, ndara respond kana ndarakenerera. Koguo rĩ, communication ĩkoragwo ĩrĩ key hĩndĩ ĩrĩa mũreka atĩa, hĩndĩ ĩrĩa mũrekana. At least ũkageria gwĩka atĩ, ũkageria communicate na mwendwa waku, ona ũkamwĩra ũrĩa ũraigua, kana ũkamwĩra harĩa ũngĩenda eke atĩa, ũngĩenda agarũrĩre. Ũndũ ũcio ũngĩ ndauga nĩ itĩo, nĩ wega gũtĩa mwendwa waku. Nĩ kũrĩ athuri makoragwo marĩ rough mũno, kana atumia amwe magakorwo marĩ rough mũno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrekana na mwendwa waku rĩ, we ona itĩo wona itĩo ndũrĩ. So macio nĩ maũndũ marĩa ningĩ mangĩcũngĩria ndamũrano ĩkorwo ĩrĩ njega. Na nĩ harĩ ũndũ wa mũico wĩtagwo mutual satisfaction, atĩ ũkaigua nĩ weka atĩa, nĩ watuĩka satisfied, we nĩ watuĩka satisfied, na niĩ nĩ ndeka atĩa, na niĩ nĩ ndaiganĩra. Macio nĩ maũndũ marĩa matũmaga ndamũrano ĩkorwo ĩrĩ njega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwarĩria nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo low testosterone. Nĩ kũrĩ arũme mahotaga kwĩmenyerera mũno, ũkona mũndũrũme ũyũ nĩ emenyereire, yani okorwo nĩ mĩrĩre yake arĩaga mĩrĩre mĩega, mũndũ ũyũ nĩ amenyagĩrĩra mũtĩ wake mũno mũno. Na arũme nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩa bata wagĩrĩirwo nĩ kũmenyerera ta mũtĩ waku, tondũ mũndũrũme ũngĩremwo nĩ ndamũrano, mũndũrũme ũcio nĩ enyararaga, nĩ eiraga. Niĩ ndauga ũguo nĩ tondũ wake, nĩ tondũ wa message iria nyingĩ njemanĩtie nacio haha ngĩarĩria maũndũ maya, niĩ athuri mandehagĩra ndeto nginya ngarigwo ngwambĩrĩria nakũ, kũhũrĩra thimũ, niĩ ndũraga thimũ-inĩ ngĩaranĩria na andũ aya, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareka, wa maũndũ marĩa maracemania namo. Na tokorwo kũcia maũndũ maya mothe rĩ, nĩwe wĩkĩte, nĩwe ũrakũci. Ta rĩu ndamwĩra nginya mũnyue na nyamũ ĩtagwo pudding tea nĩgetha mũtuĩke a kũhingũra mĩkiha yanyu, mũtingĩenda kũmĩnyua, na ndũraga haha ndĩmũinagĩra, mwĩkĩte mũnyue nĩgetha nginya mũhingũre mĩkiha yanyu. Rĩu rĩ, ũkona mũndũ nĩ ararĩa mĩrĩre mĩũru mũno, no ũkona nĩ harĩ mũndũ ũrarĩa mũrĩre mwega. Mũndũ ũyũ ũrarĩa mũrĩre mwega rĩ, ndangĩhana na mũndũ ũyũ ũtararĩa mũrĩre mwega, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩria gwĩthũkangia na kũrĩa indo citarĩ na bata rĩ, wambĩrĩria nginya kũnyua njohi, ũkĩnyua thigara rĩ, testosterone yaku ĩthiaga ĩgĩka atĩa, ĩthiaga ĩgĩcokaga na thĩ. Ndũngĩringithanio na mũndũrũme ũrĩa wĩna kĩĩgu, ũrarĩa wega na ndaranyua njohi, nĩ amenyereire wega, atĩ onokorwo nĩ aranyua njohi ĩyo rĩ, aramĩnyua na gĩthimi na nĩ aramenya ũrĩa areka. Andũ acio rĩ, matingĩhota kũhanana. Mũndũ ũyũ ũremenyerera rĩ, testosterone yake ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno. No mũndũ ũyũ wetuire oro ũguo rĩ, testosterone yake ĩthiaga ĩkĩte atĩ, ĩthiaga ĩcokete thĩ, ĩthiaga ĩcokete thĩ. No menye hĩndĩ ĩrĩa testosterone yaku yacoka rĩ, yacoka thĩ rĩ, ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũngĩhota ndamũrano, ona ndũngĩhota, waingĩra tu, ona amwe maingagĩra ũkona mũtĩ nĩ weka atĩa, ũkona mũtĩ nĩ wahora, tondũ testosterone nĩ yekire atĩ, testosterone nĩ yacokire thĩ. No ũyũ ũremenyerera, nĩ arĩire mbegũ cia marenge, nĩ ekire detoxification, nĩ ekire tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ, mũndũ ũcio testosterone
yake ikoragwo ya gikiro kia iguru muno, ikoragwo iri nyingi muno ati mundu ucio ona ingira haria ri ni arahota gwika atia, ni arahota gwitiria na akahota ku last long. Tondu ungikorwo nduri na testosterone ya kuigana ri ndungihota gwitiria guikara haria, by the way ndungihota, ni kweherithia ureherithia. So ni wega ningi wimenyerere testosterone yaku ndikae gwika, ndikae guikuruka. Mundu wina testosterone nene nyingi toguo ndauga ri mundu ni ahotaga guikara mathaa maingi muno na ni ekũhota gwitiria gwika atia, gukenerera ndamurano, unlike mundu uria testosterone yake yekire atia, testosterone yake yacokire thi. Andu aya eri ndungimaringithania. Undu wa mwico uria ngwariria ni ati ni hari mundurume ukoragwo na guoya wa kurikia na ihenya. Ringi wanathie ugeka muhiki, weka muhiki wathire wikite ati wathire urikitie na ihenya, kana ringi mundu tari ungicemania na muhiki mweru ri, maita maingi arume ingi mangicemania na muhiki mweru ri matihotaga gwika atia, matihotaga kwiji control. Mundu athiaga ekitie ati, mundu athiaga aitite ni tondu wa ki, giki ni kindu kigeni wona na ringi uturite ugicumikiire, koguo ndugukorwo na time ya gwika atia, ndugukorwo na time ya kudelay haria urathie wikite ati, urathie urikitie wehereire. No ni kuri mundu ona angicemania na mundu uyu mugeni ni ahotaga kwiji control, ni ara control feelings ciake, ni areji control ona mwikire wake wa maundu, ni areka atia, ni areji control. Riu we wathie haria na muhahi waku ri, we wathie haria uhiuhahiuite ni urenda gwika uguo, ndungihota gwika atia, ndungihota gwitiria uthiaga urikitie, uthiaga urikitie ni tondu wa ki, wakiona kindu kigeni, kindu utari wona, koguo we uthiaga hakiri ciaku ciothe cikuaga na kindu gikiriku, ni kindu giki kigeni. Na niguo wiguaga andu makiuga ati kindu gia kuiya ni kiri cama muno, ni wathie kuiya, koguo ri ndugukorwo na ihinda ria gwika atia, ria ku last haria na ihenya, tondu ni uramenya onawe ni kuiya uraiya ri uguthie urikitie hinya wikite ati ucomokete ndukae kunyitwo. Same case applies to andu aya kana arume a muthemba uyu, ati mundu uyu ona kindu kieru ri athiaga agitengereire, no ni kuri uria ona ungiona kindu kieru ri gitimomuvaga, koguo uria ekwendaga gwika no egwika atia, no egwika maundu make kahora abaciriire, ndahana uyu wathie ekite ati, uyu wathie arugiriire. So icio nicio differences cia arume aya eri, mundurume uria ungihota ku last long in bed na mundurume uria utangihota ku last long in bed, kana alastaga ndagika imwe kana seconds ukona mundu ucio ni arikia. Icio nicio difference iria andu aya eri makoragwo menacio. Ngwiciria ni hari o mundu ndarire na ni hari mundu ndateithiriria, tondu njukwaga haha nigetha tutuike a guteithaniria. No toria ndimwiraga ti ati ona ni na experience na nene muno, no ngiuka haha ni ngoragwo ngika research nene muno muno muno, ngoya time nene ya gwika research nigetha njuke haha tutuike a kwaranĩria na inyuĩ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngũkinyia hau, oro rĩngĩ ndĩmũririkanie ni wanyu tata wa Ngogoyo, Eunice Nyambura N, na ndĩmwĩre atĩ nĩ ndĩmwendete muno. Thengiũ muno nĩ tondu wa gũthikĩrĩria, thengiũ nĩ tondu wa kũnũmĩrĩra, thengiũ nĩ tondu wa gũshare, kũlike na gũsubscribe. Ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa mũnene mũngĩhota kũhe. Ngũkinyia hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, oro rĩngĩ ndĩmwĩre nĩ ndĩmwendete muno. Ngai amũrathime. Shalom, shalom, shalom.